Hatari gaja kuri John Mbugua Nderitu. Uyu ni muthenya wa mwanya ukiringithania na thiku cigano na hituku iria koretwo thibitari-ini no ya Kenyatta. Akirehwo thibitari-ini no thiku nini hituku afataraga guthinjwo wimbo wa thakame hakiri-ini ciake, no nginyagia umuthi uyu gutioikaine uria macenjanirio na muruaru ungi uria wathinjirwo ithenya-ini riake. Umuthi Mbugua niaheirwo rutha rwa kuinuka, na kuringana na Njeri uria ni mwari wa nyina ndarafatara guthinjwo ringi, no ni egukorwo akinyua dawa niguo gutwekura wimbo wa thakame uri hakiri-ini. Githagathago Njeri, the sister ya Mbugua uria wari arutwo clot brain na ndakirutirwo, no madagitari ni mamuthondekete na nitukenete ni undu wa thibitari kumuthondeka. Ihinda-ini riu Njeri ni ateanirie muhuhu uria ukoretwo githeremio nenda-ini cia ukinyaniria wa muingi ati muru wa nyina ni akuite. Na nituracokia ngatho ni madagitari na ni ekuhona, ni timokuo ni muhonu. Uthuthuria o ugithiaga na mbere, bodi ya urigitani guku bururi-ini niyo KNPDB ni tanyitwo gucemania na minista wa ugima wa mwiri Lily Koros o undu umwe na bodi ya thibitari ya Kenyatta muthenya wa rucio niguo kumurika ndeto ino na kinyi. Ni muthenya mweru na wa gikeno kuri John Nderitu na andu a family yake, makiria muno umuthi uyu akiinuka ona thengia ya gukorwo ati ndanakorwo agithinjwo kuri atanyitwo gukorwo agithinjwo. O uthuthuria ugithiaga na mbere niguo kumenyeka uria gwacungiriirie kuhingicithanio kwa Arwaru aya eri thibitari-ini uyu wa Kenyatta. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, githagathago Wabatie.